Hindi ciothe mwaki wanaumira handu andu aria mathiaga kuhoria ni aria makoragwo mohigireire maundu-ini ta maya, na tukenda kumenya hihi ni maundu mariku mageragira riria marathie kuhoria mwaki uyu, na hihi marutite wira uyu kwa ihinda riigana atia. Mwaka-ini wa 1907 nirio kambi ya mbere ya thima mwaki yakirwo guku kaunti-ini ya Nairobi, na iria iri gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Hindi iyo ya miaka ya mukoroni nirio gutari thimu cia kuhura mayari mamwe ma mathina maria magumagira ruhonge rwa kwitana na mogwati oro undu umwe na andu athima mwaki. Anne Mwenda ni murugamiriri munene ruhonge-ini ruru na uria uratutariria haria merekeire. Kwenda kwira andu ma Nairobi maigue me safe tondu ni twikite maundu maingi muno ta gwaka fire stations. Mundu angeigua kwina mwaki kundu andu matigakire, twina namba cia fire station iria turareta toll free numbers, nikio riria kwina thina tugakorwo tumenyete. Kambi ino ikiambiriria yari na aruti a wira nini oro undu umwe na ngari cia kuhoria mwaki, no indi mubango wao munene ta kaunti ya Nairobi ni kuongerera aruti a wira hamwe na ngari cia kuhoria mwaki. Ni turandika young men and women guka kutu join kuruta wira uyu wa fire. Ra recruit andu 200. Twina ngari cia mwaki 33. Na thutha wa kambi ino gwakwo nirio matura mangi maria marigiceirie kaunti ya Nairobi gwakirwo kambi ingi nirio riria mogwati ta ma mwaki maumira makahitanwo namo na ihenya ta uria kwahoteka. Nairobi twina Tom Mboya Street, twina Enterprise Road, Kangundo Road, Waithaka na Ruaraka fire stations. Waithaka tukarikia by end of August 99%. Riu kindu kiria gitigere tu ni equipping the stations. Rege na rege muingi ni wikagia mateta mate ngari cia thima mwaki itina kinyona ihenya, no indi ani agatuhe gitumi kiao kwaga gukinya na ihenya. Kwina traffic na ona riria kwina traffic ni twaragia na borithi makatuhingurira njira, na maybe riria mwaki urumira ri ukona andu matirahura thimu immediately. No ihinda-ini ta riri kuri na murimu wa COVID-19 mogwati matirahanika muno gukiringithanio na hau kabere ta uria munini wa murugamiriri munene ruhonge-ini ruru Jackton Mboya aratariria. Kwa wakati huu wa corona mimi naona idadi ya fire imerudi chini, na nafikiria hiyo ni kwa vile watu wanaenda nyumbani mapema, na hii moto ya ghafla ina sangine hakuna kwa manyumba. O muthenya gwakia aria marutaga wira uyu wa kuhoria mwaki marokaga mehariria ati no kugie na ugwati ungiumira. Hihi mehariria mao ni mariku na ningi ni morito mariku mamatungaga wira-ini wao? Tunajipanga wakati wote kwa sababu we expect kazi yoyote anytime. Ndiria mahura thimu maria cerere makabua ni ithuĩ tucereirwo makahura ngari na mahiga, no tukihoragia na mathina Kawangware, Mathare, Huruma, kuu niguo gukorwo na mathina maingi. Riu kwa ihinda riri waki wa kambi ici no urathie na mbere kuria riu igiri ciacio ni irikitie gwakwo. Mwena wa Waithaka ni kumwe gwa kuria kurikitie gwakwo. Riu aikari a guku no ngatho maracokia. Mugunda uyu ri no atwikire tetongi kihurio kaundu ni urona, na riu hindi ria Song'wa kimenyire ri ni atuteithirie muno makiria ni tondu ni warugamirio, na nikio murona maundu ma mokite kaundu kega. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Njeri wa Wambui.